Gutakire undu utangaja na tauri ya Gikuyu akiugiria ati kanyaga tu nene mwamukanirio ngai kunyita ugeni ni gutokia mukanirio gaka kamaria makihandikite na magakiyumiria ituri itiganite guku bururi-ini wa Kenya. Umuthi akiri ni tariki 25 mweri wa gatano mwaka wa 2023 ngakihoka muthenya wa gutwarithia na njira njega no mbere ndaya njitikirie twamukire mamwe ma maria tukuhaririirie. We therefore see this as a time of great fluidity for Kenya and the region. Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga gukirira thirikari ni kiria ugite ati ni kurira ritho mathina ma Akenya na makiria hari ngarama ya muturire. Naruo ruhonge rwa gutetera ihoto cia muingi KNHCR kuruta riboti na iria yonanitie ati maabitha a ugitiri ni magararire ihoto cia muingi hindi ya kung'ethanira na arorongani. It doesn't matter your status. We will not allow. Na mwenye anataka kupanga kuvurugu ajiandae. Nake minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki guthie na mbere guteterithia ati thirikari ndi kunira ritho aria maragarara watho na makiria hindi ya mirorongano. Nao maabitha a ruhonge rwa unyagia wa dawa bururi-ini niruo KEMSA gwitikira ati mari na mahitia na makiria hari uheani wa kandarathi ya unyagia wa dawa. Na tutana kia ati no kenyitanira nani na njira ya imwe kwa imwe kugerera nenda citu cia ukinyaniria gwa Facebook ni @Muthingi TV wakihuka nginya kuria kwa Instagram ona Twitter tukirio ko ningi no ngikihũthĩra namba ya WhatsApp niyo _7 inyanya inya mugwanja igiri inya mugwanja ikia ndumiriri yakwa ni tugwikorwo tukiaraniria nie ngikomokera riakwa ni Mwangi wa Murugi na tukianjiria na maria tugikuhaririirie hwaini wa umuthi ari mutongoria wa kiama gikirire mukana wa gikundi gikirire mukana guku bururi-ini kia mungike niwe Maina Njenga umuthi ni akirekereirio na kana ni akirekereirio na bei ya ciringi 100,000 na bodi ya muigana wa ciringi 200,000 ene igoti Maina na uria ukuruhanitio na gukorwo akinyita mbaru na njira nene ngwataniro ya mung'ethaniro niyo Azimio la Umoja na makiria hari mirurungano iria magithiite na mbere gutabania guku bururi-ini ya gukirira uruti wira wa thirikari ya kwanza ya Kenya kwanza gukiri ugu family ya Maina Njenga ni maikoretwo maikarite na kihana urundu mwe na ukorwo makimwetha thutha wake gukorwo agikio ngono ni andu aria mekuirwo gukorwo mari maabitha a borithi na gukorwo atarakimenyekana kuria akiri no indi umuthi agikorwo akirekererio na mbiru ino reke tukorwo kiamukira riboti ino ta uria tukihaririirio. Na iyo ni riboti igie mundu gwitwo Maina Njenga na kuria ni akorirwo kana araikorirwo agikinyio igoti-ini muthenya wa ira na umuthi agikorwo akirekio na mbere ya ciringi 100,000 na bodi ya muigana wa ciringi 200,000 ni riboti gwithie na mbere na kurumanirira nacio na ore iragithie na mbere kwiyumiria na ithuĩ tugakurehera guku kwa Muthingi TV tugitigane na icio tukirongoreria riboti ingĩ na ni ati mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja niwe Raila Odinga umuthi ni akigite na mweke wa kwaraniria na ceceni cia mohoro na makiria cia kimabũrũri na kuria atariirie na njira nene mathina mamwe ma maria bũrũri wa Kenya kana muingi wa bũrũri wa Kenya ukoretwo ukigerera na orundumwe na gukirira kana na gukirira thirikari ya Kenya kwanza na makiria ni kiria augite ni gukorwo makiunira ritho mathina ma Kenya reke tukorwo ta uria tuhaririirio ni mwandiki tutikagira wa Gitiru. Protest is saying to be dialogue because of that formation of that bipartisan group. Mutongoria wa Mohoro wa Azimio Raila Odinga netetirie uria borithi mahuthikire uru kuguraria Kenya aria maumirite hingo ya mururungano wa gutetia ngarama iguru ya muturire akiwa ni mathire mugaru wa watho uria wathaga maabitha ya borithi. We are witnessing unprecedented police brutality. We are also witnessing an unprecedented phenomenon of the state resorting to armed militia to quell protests. You have visited hospitals and morgues, and you have established that police and hired gangs have shot and killed or wounded
scores of people at close range. Some have been shot from as they fled or in a position of surrender. These protests were about the cost of living, excessive tax, and they will continue as such. The protests are Section 37 of the Constitution. We are left wondering whether the Constitution has been suspended or the Constitution itself is a lie. Nacio ciagia riboti ya kĩgĩna ugĩte ya Kenya nĩmaregania riboti ĩno nĩ magoti marĩa maihũrĩte riboti-inĩ ĩno akĩuga gũtirĩ thirikari yagĩrithagia mũtũũrĩre wa aikari a bũrũri wayo na njĩra ya kuongerera magoti kũ Kenya ũndũ mĩrũrũngano nĩ citizens supposed to do when the government ignores their feelings, views and circumstances. In the run-up to the vote on what is now the Finance Act, polls showed that more than 90% of Kenyans rejected it. But we know that respect to high cost of living by raising taxes the way Kenya did. All other countries embrace policies that ease the pain. Kenya embraced policies that worsened the pain. When we took refuge in Article 37 of our Constitution, which gives every person the right, peaceably and unarmed, to assemble, to demonstrate, to picket, and to present petitions to public authorities. Macũngĩrĩra maguo gũtondũ manyitirwo angĩ makiũragagwo na njĩra ĩtarĩ na kĩhoto nĩ maabitha borithi na nyanake cia kũrĩhwo makĩhũthĩra ngari ciandĩkithĩtio na mabũrũri mangĩ. Unfortunately, that is what the police are killing people for. People are being arrested in most uncivil way. Many have been abducted commando style and held incommunicado way past the stipulated period of 24 hours. Both police and hired goons trailing, arresting and shooting people from unmarked vehicles and those with foreign number plates, raising the question of whether these are police or thugs. Nĩarĩkĩtie na kuuga bũrũri watongoria thirikari ĩrĩa yahũthĩrire njĩra ya ngũngo kwa ya wathani na atĩ bũrũri nĩ ũrĩte mwerekera. The developments here are therefore very worrying. I fear for my country. I fear a new dictatorship is taking roots here and our work is scarce. I believe the current administration rigged itself into power and does not enjoy popular mandate. We believe Kenya is on a wrong path and that could impact many countries in the region and lead to a major instability. As patriots, we are doing our best to stop the slide. Ngiribotera Murugi TV rĩa kuonekagĩra. We have a regime that suffers legitimacy deficit. Thengio mũno mũndũ gwĩtũtikagĩra wa gĩteru nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega ĩgiĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na kũrĩa agĩkorirwo akĩarĩria ceceni cia nyũmba kana ceceni cia andĩki a mohoro na tũgĩtigane na icio tũkĩrogoa riboti ĩngĩ nĩ atĩ kamĩtĩ ĩrĩa yathurirwo nĩ amemba matiganĩte kuma mwahũ wa Azimio nĩguo oro ũndũ ũmwe na wa Kenya Kwanza nĩguo gũkorwo magĩtereba mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari oro ũndũ ũmwe na mũng'ethanĩri itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makĩgomeire bũrũri. Rĩu Kenya Kwanza mekorete ngucanio-inĩ thutha wa Otiende Omolo ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa amemba a kuma mwahũ wa Azimio kuga atĩ amemba a mwahũ wa Kenya Kwanza matikĩrĩ na wendi mwega ũndũ ũrĩa ũkĩreganĩtwo naguo nĩ ũrĩa ũkĩrũgamĩire kana ũrĩa ũgĩtongoragia amemba kuma mwahũ wa Kenya Kwanza nĩwe George Gitonga akiuga atĩ o makĩrĩ na wendi mwega tiga tu watho ũgĩkorwo ũgoti ĩrĩa tũkĩharĩirio nĩ mwandĩki Maina wa Mucwe. George Gitonga na ũrĩa nĩ mũtongoria wa kamĩtĩ nyamũre nĩ amemba a bunge a Kenya Kwanza kũmarũgamĩrĩra mĩario-inĩ hamwe na Azimio la Umoja gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa meyumĩrĩrie thutha wa gĩthurano. Nĩaugĩte nĩ mamandĩkĩire riboti ya kwenda macokererie mĩario ĩno ĩrĩa marũgamirie na kuga ndoĩ nĩkĩ gĩatũmire makamĩrũgamia. And we confirmed to him again we are now willing to re-engage and we have invited him to come back with his team. Dr. Tiendo Amolo
will have to show leadership to that side so that he is able to call order upon them and bring them to the talking table, because, again, we repeat, we have always been ready. We are still ready and willing to continue the talks. Tiende Omoro, murugamiriri munene wa kamiti ya miarino mwenaini wa Azimio agwitete Kenya Kwanza marenda macokererino kwarĩrĩria guthondekwo kwa IEBC ndire na kinyi kwa ihinda rĩrĩ ta miario igũrũ rĩa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũtũmĩte gwa kahinda kahetũku mambĩke mĩrũrũngano. The time we were suspending, you remember that the biggest issue that Azimio now had, and they still have right now, is the cost of living. It has become more fundamental even than the other questions. And you know that even the churches have demanded that as a show of good faith, side through the president should actually withdraw the finance bill, and then we have it renegotiated. Mwena-inĩ wao Kenya Kwanza nĩ mareganĩte na gũcũngĩrwo kwa kuonania ũnyitanĩri mĩario-inĩ ĩno na gũcũngĩrĩria kũrũgamio kwayo nĩ amemba a mbunge ya Azimio, ũndũ ũrĩa wamacũngĩrĩirie kũingĩra mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa marũgamĩtie, na hau Kenya Kwanza ĩkĩmahoya macokererie mĩario nĩguo gwetha kĩhonia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Upon them especially is to proceed from where we stopped. The issue of IEBC remains the most important issue on the agenda. The reconstitution, the selection panel, and the other issues that relate to IEBC. So, we wish to confirm that we are prepared for the renewed talks to re-engage, but again we reiterate our position. All talks must be conducted within the parameters of the law. Akiaria na andiki a mohoro Tiende arũgamĩte na kuga nginyagia na rĩu o ta kamĩtĩ matirĩ na ũhoti wa no kuona amemba a bunge nĩo mamathaga, no makĩria akiuga mwao wa Kenya Kwanza ndũronania wendi mwega wa kũnyitanĩra mĩario-inĩ no kuona marũa mao marĩa mamatũmĩire matirĩ mekirwo thaĩni nginyagia na rĩu. We did the letters, I signed my part, sent them to our colleagues. They have never signed to date. That is a demonstration of bad faith. Their claim was that as a team we had to stop the no power to instruct IEBC. Gwakwa werũ kwa rũhonge rwa IEBC kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre nĩ mamwe ma mathĩna marĩa maragĩrĩrio mĩario-inĩ ĩno ĩrĩa yarũgamirio gwa kahinda gatoĩkaine na nginyagia na rĩu ndĩrĩ ĩramenyeka wega kana nĩ ĩgũcokereria kana hihi nĩ ĩkwaga. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Tim Maina wa Mũcwe nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega. Nayo tũkĩrongoreria riboti ĩngĩ nĩ atĩ Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩwe Professor Kithure Kindiki ũmũthĩ agĩtinda kaunti cia Elgeyo Marakwet ũndũ ũmwe na Pokot ya ithũĩro iria nĩ hamwe na kaunti kana matũũra marĩa agĩkorwo agĩcera thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Rift Valley. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa bara ya Kalia augĩte atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtabania birigiceni mũtitũ-inĩ wa Kamalogon nĩguo gũkorwo makĩrutũrũra njangiri cia ũici wa mahiũ na iria ikoretwo ciĩhithĩte mũtitũ-inĩ ũyũ na kũrĩa cikoretwo cigĩtabania kana gũtabania ũnjakara mũtitũ-inĩ ũyũ. Nĩ riboti ya gĩtinda ĩkĩrũmanĩrĩrwo nayo nĩ mwandĩkĩtwo ti mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi wa Munyĩrĩ. Minista wa ũgitĩri Professor Kindiki Kithure atinda kaunti ya Elgeyo Marakwet arĩa nĩyo kaunti ya mbere ya kaunti iria gũkorwo agĩcera thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Rift Valley itemi-inĩ rĩa gũthũrima mĩhang'o ya ũgitĩri na waki wa barabara ngũrani. Lakini watu utongoje. Akĩaria thoko-inĩ ya Kalia thutha wa gũthũrima barabara ya Tangui, Kindiki nĩerĩire mũingĩ wa mwena ũyũ ũgitĩri. Nĩongereire na kuga nĩegũthiĩ na mbere na gwaka barabara nyingĩ gĩcigo gĩkĩ. Leo nimekuja hapa kuanzisha ujenzi wa barabara ambao tunajenga national government tukishirikiana na county government ya Elgeyo Marakwet ya kutoka huko chini Tangul mpaka pale Kamalogon, na Mheshimiwa Kachapin vile from West Pokot ameniambia anataka hiyo barabara ainyoroshe kutoka pande hii. Kindiki nĩatarĩirie thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩtabania uria thĩinĩ wa mũtitũ wa Kamalogon nĩguo kũrutũrũra aici a mahiũ na ekinaĩ arĩa makoretwo
magifania matharikira matiganite. Mimi nimesikia mmeimba mnasema mnataka amani. Si namna hiyo? Hivyo nimekuja hapa kuhakikisha amani imepatikana, na njia moja ya kuhakikisha kuna amani ni kutengeneza barabara ambayo itapasua ndani ya hii msitu, ili wakati kuna fununu ya kwamba kuna wakora mahali wanaenda kujificha, askari wetu wa usalama wawe na nafasi ya kukora wakuu. Augite ministry yake ni igite mitaratara mikinyanĩru ya kuongerera maofitha borithi a muhohio aria meguteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya kũiga ũgitĩri kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Kwa hivyo hii barabara tumeanza na itakamilika katika siku chache zijazo, na tutaongeza idadi ya afisa wetu na wezi hawataweza kuwatatiza tena kwa sababu tumeondoa mahali walikuwa wanajificha. Kideki ni ataririe thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na kwĩrwo makĩria kũguoyohia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ Mohoro wa Azimio, na kuga atongoria makoretwo magĩbatithia mĩrũrũngano ĩno ĩrĩ nĩ ũthũkangia wa indo cia mũingĩ na ũragani. Sisi hata wale wa kuandamana na kuvunja maduka zopita ambia maafisa wetu, ebu ngojeni kwanza tuone kama watu wanaweza fanya maandamano ya amani. Tukangojea kama masaa mawili kutoka asubuhi saa 2 saa 4 saa 5. Katika hiyo masaa matatu ile uharibifu ilikuwa imefanyika Kenya hii. Kaka wakatangaza ingine wakasema sijui ni kesho. Tukamwambia kujeni. Sasa wameingia kwa nyasi. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Mũmbi wa Munyĩrĩ. Ngatho cia mwanya mũno mũndũ gwĩtwo Mũmbi wa Munyĩrĩ nĩ tondũ wa riboti iyo njega, na rĩu tũkĩrongoreria riboti ĩgiĩ rũhonge rwa ũthaitĩri kana rwa kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ, na nĩ atĩ rũhonge rwa ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KNHCR nĩ na njĩra nene maabitha nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ magĩkorirwo makĩagarara na ihoto cia mũingĩ na makĩria hĩndĩ ya kana kũng'ethanĩra na arũrũngani hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Azimio la Umoja na ĩrĩa ĩragĩkoretwo ĩgĩtabanio kiumia kĩhĩtũku. Kũringana na riboti yao maugĩte atĩ andũ aingĩ nĩ magĩkorirwo makĩgerera maũndũ maritũ oro ũndũ ũmwe na maabitha aya a borithi gũkorwo makĩhahithia mũingĩ na kũrĩ moko ma borithi, no na kũrĩ ũguo nĩ makĩendekithĩtie mendekithia ma rũhonge rwa borithi oro ũndũ ũmwe na thirikari gũkorwo magĩtabania ũthuthuria igũrũ rĩa maabitha arĩa magĩkorwo magĩkinyanĩirie kana magĩkorirwo magĩtabania ciĩko ici cia wagarari wa ihoto cia mũingĩ. Mũndũ ũgwĩtwo ti wa Irimũ wa Kimani nake akĩrĩ na riboti ĩno makĩria. Waliumia, wamama waliumia mpaka tukashindwa ni shida gani tena. Haikuonyesha picha nzuri sana kutoka kwa mapolisi. Makaya ma aikari a Nyalenda nimo maratucorera mbica ya uria mirurungano ya kiumia kihĩtũkĩte ngucanio na ngahiha gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũrũngani. Rũhonge rwa gũtetera ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ nĩrũyumĩrĩtie na gũkũmithia na njĩra nene maabitha a borithi makiuga nĩ mahũthĩrire hinya mũkĩrĩku makiagarara ihoto cia mũingĩ hĩndĩ ya kũng'ethanĩra na arũrũngani aya handũ ha kũmagitĩra. The National Police Service is mandated to maintain law and order, having and respecting constitutional provisions. Breaking into homes in Kisumu and affecting improper arrests while dispensing brutality and torture infringes upon the rights of citizens and violates their dignity and sanctity of their private spaces. Magitongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ Roslyn Odede na maugĩte atĩ borithi nĩ mahũthĩrire hinya mũkĩrĩku arĩ hamwe na kũhũthĩra rithathi, rĩera rĩa kũruta maithori, kũmahũra na kũhurungania arũrũngani thengia wao borithi. Oho maabitha aya nĩ mokĩrĩirwo nĩ kũnyarira ciana makĩhũthĩra rĩera rĩa maĩ, atumia, akũrũ hamwe na arĩa marĩ mathĩna
kunyita migwate amwe a arũrũngani hamwe na atongoria a Azimio mugaro na watho. These events are worrying as the reminders of our dark past, where the security agencies had special squads that would effect such extrajudicial activities. Such practices violate fundamental human rights and erode trust between the police, the state, and its citizens. Ona gukiri oguo ruhonge ruru ni ruheanite mendekithia mao kuri thirikari gutigirira aria maikirio ngono mirurungano-ini ino ni marekererio. Uthuthuria Baraginyo ni wakinyirio kuri aria manyitirwo migwate mirurungano-ini ino. Oho makiendekithia andiki a mohoro aria matharekeirwo mari mawira-ini mao. The committee is the government to ensure the protection of the judicial spaces and uphold the independence of that judiciary, allowing citizens and journalists to exercise their right to freedom of expression and access to information without fear of intimidation or reprisals. Ngiribotera Muthingi TV, Ngetwo Wairimu wa Kimani. Ngatho cia mwanya muno mundu gwitoti Wairimu wa Kimani ni tondu wa riboti iyo njega igie uthuthuria wa ruhonge rwa uthaitiri kana rwa kuhuranira ihoto cia muingi guku bururi-ini. Na ndikio hihi murugamo waku na woni waku ni uriku iguru ria ndeto ino kwirikana ati maabitha a borithi ni maragikorwo makihuthira hinya mukiro na makiria hindi ya kung'ethanira na arurungani? No kinyandikire ukinjire hihi we ni urakionire ta marakihũthĩrire hinya mũkĩru kana hihi marakoragwo magikinyanĩria? Nyandĩkĩra ukinjire woni waku ni ũrĩkũ kũgerera na nenda citũ cia ũkinyanĩria wa Facebook ni @Muthingi TV, wakia namba akandũmĩrĩri yaku kũrĩ namba ya WhatsApp nĩyo *776 847 247 ikia ndũmĩrĩri yakwa nĩ ngũgĩkorwo ngĩgĩkuona. Ningĩ ona ũngĩkĩhũthĩra account yakwa ya Facebook @Murugi Job nĩ ndũgĩkorwo tũkĩaranĩria. No njĩtĩkĩria ngĩgĩkorwo ngĩgĩikĩrio ro hanini ndũgagĩkorwo ũgĩthiora mĩtambo nĩ amu nĩ maingĩ tũgĩkũharĩrĩirie gũkũ metha-inĩ ya Muthingi TV Mohoro Hwaini, na wona ndagĩcokereria nĩ ndĩragĩcokereria namo. We therefore see this as a time of great fluidity. Kalimbu ni sahau mapiro. Unajua hii nawekelea hapa katikati ya mguu nisifinye mtoi. Mimi nakwambia roto wamenifanyia ile kitu. Hebu wametuokolea na economy ya saizi. Uchumi ni mbaya. Aki ni mbaya na nikuulize. Hii kitu ya roto umecheza for how long? Kitu nimecheza for how long? Mwaka mzima. Mwaka mzima? Unajua mimi niliwekelea hata mimi for 3 months. Nikawekelea 50 bob. Ona nimejisidia sasa mbosha. Mimi nilikuwa naeka unatumia ni paybill number 777. Yes. 000. Yes. Alafu unawekelea either from 50 bob alafu hapo kwa account. Kuna hapo hiyo ni paybill. Na account na kuitisha account. Unaweza to win. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Changamka, cheza loto. Irio to kuhagira riko na kuihura nĩ ibataranagia kũgĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi. Na nĩkĩo nyũmba ya Mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha rĩa maitũ tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tukirunga thiri cia urugi guku kwa Muthingi TV, kihumo gĩa gũtherema.
na ngai kunyita ugeni oro ringi twiko tugithie na mbere na maria tugikuhaririirie guku ku Muthingi TV Mohoro Hwaini na riu ndirakenda tukirongoreria riboti ingi na ni ati ni gukiririkana mambura-ini ma mwaka uyu madaraka maria magitabanĩirio kuria mwena wa kaunti ya Embu. Mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ni agikorirwo akiranira na kwirira muingi ati thirikari yake ni heanite gutigirira ati ni yakinyaniria kana ni agikorwo ikirehe nduthi cia ũhũthĩri wa hinya wa thitima. Na umuthi President Ruto ni agikinyitie kiganda-ini kia uthondeki wa nduthi cia hinya wa thitima mwena wa industrial area guku kaunti ya Nairobi. Hindi ya igongona rĩrĩ ino Ruto ni augite ati ino ni imwe ya mitaratara iria thirikari yake igitanyite gutigirira ni kia mawira, na akiuga ati nduthi ici ni igukorwo igiteithĩrĩria harĩ kunyihia garama ya muturire na njĩra nene. Mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto umuthi ni yakinyitie kiganda-ini kia uthondeki wa nduthi cia thitima mwena wa industrial area guku Nairobi arĩ ta njĩra imwe ya gukinyanĩria ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ na iria akorirwo akĩranĩra cia kũheana nduthi cia thitima. Hapa siku ya leo na nimekuja hapa makusudi kwa sababu ya mpango huu ambao tuko nao wa e-mobility. Akiaria hindi ya mĩhang'o ĩno, Ruto nĩ augĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũgũkorwo na itemi inene harĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ũndũ ũmwe na kũgũithia garama ya mũtũrĩre. Nataka munisikize kwa makini. Ya kwanza tumesema ya kwamba tunataka kutumia sekta ya bodaboda kuzalisha ajira. Tuko na pikipiki ambazo zinatumia stima kama zile zinatengenezwa hapa haifiki 2,000 Kenya. Oho ni augite ati marongoreirie gutigirira ni macenjia ũhũthĩri wa nduthi ciothe cia maguta mĩaka 5 yũkĩte, ũndũ ũrĩa augite ati ũgũteithia ona kwagĩrithia wonjoria wa bũrũri. Nataka tuwe na bodaboda kama hizi kufikia mapema mwaka ujao. In fact, by the end of next year tunataka tuwe na pikipiki 200,000 ambazo zitakuwa zinatumia stima. 3 to 5 years tunataka tusibadilishe zote iwe ya kutumia stima. Ruto ni augite ati marĩ ta thirikari ni meharĩirie gutigirira ni mateithia atwarithia a nduthi arĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ mũrigo mũnene wa kũrĩha nduthi iria moya na ngombo, kuona atĩ nĩ irakorwo na marĩhi ma igũrũ. That financing is also sorted out. Bado tuko na shida pale vile ya kupata hii pikipiki na kulipa. Watu wengi wanalipa karibu mara 2 bei ya pikipiki. Pikipiki ya shilingi 1,150 unaenda unalipa mpaka inafika 300,000. Nĩ imwe cia tabarĩra na iria ikoretwo igĩtuthũra mawoni ngũrani kũrĩ Akenya gũkĩriga kana nduthi ici cia thitima nĩ igũkorwo na ũhoti wa kũruta mawĩra na njĩra ĩkinyanĩire na makĩria kũrũmĩrĩra thogora wa igũrũ wa thitima. Ulikuwa unanunua stima, ulikuwa unanunua mafuta, petroli kwa hiyo pikipiki ambayo umekuwa ukitumia ni kati ya shilingi 400 na 600. Sio ndio bei kila siku? Mtu ya kuendesha bodaboda. Also the front is the brake as well. Na hata kĩrĩ ũndũ ũtangaja ĩyo nĩ riboti ĩgiĩ ũthundũri ici ciandĩkĩwe hihi kĩũria kana kĩũria kĩrĩa Akenya aingĩ makoretwo makĩũria, hihi nduthi ici nĩ irĩkoragwo ikĩruta wĩra o ta nduthi iria ingĩ. Ningĩ thogora wa thitima na makĩria ũrĩa ũthiĩte na mbere kwambatĩra, hihi ũgĩkorwo ũgĩikara atĩa? Gĩeterere tũkĩone. Tũgĩtigane na riboti ĩyo tũkĩhiũke nginya kũrĩa gĩcũa-inĩ, na nĩ atĩ aikari makĩria ma 400 itũra rĩa Mbui wa Chapa Miritini gũkũ nĩ kaunti ya Mombatha marago na kĩmako thutha wa gwĩtigĩra gũkorwo makĩhamũrithio mũgũnda-inĩ ũrĩa magĩkoretwo magĩikara na magĩikarĩte na kũrĩ rũhonge rwa mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno kũingĩrĩra na kũmateithũra thĩna ũyũ. Aikari aya arĩa maraikaraga kana makoretwo magĩikara mũgũnda-inĩ wa ĩka 200 kwa mĩaka 15 maugĩte matũngĩtwo nĩ kĩmako thutha wao kuona mũgũnda ũyũ ũkĩanjĩrĩria gũkorwo gũthimwo itemi-inĩ manyũmba. Nĩ riboti tũkĩharĩrĩirio nĩ mwandĩki Tuti wa Itherero wa Njoroge. Hapa kwetu wanatuambia kwamba hii ni ardhi yao, lakini ukiangalia hata ukienda kwa maneno ya land
unapata kwamba hii land haikuwa kwa Mombasa County, ilikuwa kwa national government. Vile ilikuwa kwa national government, ukigoogle utaambiwa kwamba sisi hapa, sisi ni watu wa national government. Ilikuwa national government itupatie hizo title deed. Kwa nini hawakutupatia? Sasa nasema cha lazima national government imewapatia. Sasa national watatufurusha sisi. Tuwekane wazi. Tunaomba uwazi. Uwazi ndo tunaomba kutoka kwa county government ya Mombasa. Na kama kweli wataka kutuondoa sisi, hatuna budi. Tuambie kwako ni hapa, sehemu yako ilikuwa inatoshana hivi. Nenda hapo kwanza ndio utoke hapa. Lakini kututoa kiholela holela, hatutoki. Tunataka kama kuna uhaki utendeke. Haki vizuri yani tuelezewe tuelewe. Hiyo utume wa holela kwa sababu wewe una power uko katika ofisi fulani ukuje tutishie maisha. Sisi hatutaki. Tugetigane na icio na tugukihoka ati ona thirikari na makiria ya county ino ya Mombasa ni magikorwo makihiuka niguo gikorwo magiteithia aikari aya matigagitigwo matakiri na wikaro. Tugetigane na icio tukihiuke nginya riboti-ini ingi na ni ati munini wa mutongoria wa bururi eniwe Rigathi Gachagua ni agithingatite mabarothi na aria maikoragwo makirugamirira bururi wa Kenya mabũrũri wendia oro hamwe na indo iria ikoragwo ukiruta ari hamwe na kana ari hamwe na macani, kahua oro ndumwe na matunda ma makorobia. Akiaria ari bururi-ini kana ari muciĩ-ini wa Roma bururi-ini wa Italy kigomano-ini kiria agithiete kurugamirira bururi, ni augite ati no nginya wendia ugikorwo ukigacira bururi-ini na arimi magikorwo makigunika kana makigura maona ta uria turakitaririo ni mwandiki tuti wa Itherero wa Njoroge. Have constructive dialogue to help shape policies that can Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni ugite wira munene wa barothi a Kenya ni kwendia bururi na biacara ciaguo niguo kuongerera namba ya aria moi bururi na njira nene. All these ambassadors are going to market Kenyan produce and discuss with the host country, with the business community, and get the best deal for our products. Ni ugite wira munene wa barothi aya ni kwambatiria bururi na njira nene na no nginya mathondeke thoko maremwo ni uguo mainuke. You are selling avocado here in Italy and you are selling 1,000 tons per year. But when you look at the market, we see that you can sell 10,000 tons a year. The Kenya government through the Ministry of MFA will sign a performance contract with the ambassador to Italy that within 2 years you must achieve 10,000 tons of avocado. If you don't, you come back home. It's that simple. It's that simple. Augite gicunjĩ kia 70 harĩ igana ni kwendia kiria turarima na gutigirira ni mashindana na mabũrũri maya mangĩ. Interest of our country is to market our agricultural produce, is to make sure that our exporters from Kenya have the best deal, is to compete with the rest of the world. Oho ni aguthie gucera bururi-ini akiendia macani. We'll be going to Iran shortly to market our tea because they like our tea, but we are not doing well. People are asking, where is Kenyan tea? Where is Kenyan tea? But it is not available. So the Iranian president came, we had a good discussion, and we agreed the president will send me there with the Minister of Agriculture. We go and seal a deal on our tea. Ni arikiririe na kuga ni maigite mbeca cia guteithiriria kunina ng'aragu bururi-ini na kigina kia bilioni 10 kia Hustler Fund niguo kugacirithia urimi bururi-ini, akiuga riu a Kenya ni moete bilioni 28 na makariha. To spend money on food production so that our country can be food secure and get surplus to export. And we have come up with financial inclusion
with a 10 billion hustler fund to enable the majority of Kenyans at the bottom of the pyramid to access cheap credit to be able to engage in farming. And as I speak, every Kenyan can access some credit cheaply, and once they pay, they keep on borrowing. And so far, we have lent, I think, 28 billion Kenya shillings to the people of Kenya through the Hustler Fund, and they are paying. Arĩtie o arĩ bũrũri-inĩ wa Italy mũkawa-inĩ wa Excel mwena wa Rome kũrĩa acerete nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia thoko ya bũrũri wa Kenya. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo wa ngio muno mundu gweteti wa itherero wa Njoroge ni tondu wa riboti iyo njega na riu itura ria Isiri itura ria Isiri orodo na akombori mwena uyu maragitungirwo ni kimako Hwaini wa irana ni thutha wa ikorwo makihamurithio ni nyanake ciethaite na matharaita nyumba-ini iria maikorutu magikara na makomborete kwa ihinda iraya andu aya maruga ati kana ni magikitirana kuri honge cia ugitiri yuka na guthaitira na makiria undu ta uyu niguo gwithemana na ciko o ciothe cingikiyumiria na makiria hari matharikira ma ito-ini. Riboti tukiharirio ni mwandiki Timobi wa Munyiri. Gĩcanjama nĩ gĩtumũkĩte mwena wa Isili gĩcigo kĩa Tiboroa nao nĩ thutha wa andũ matoĩkaine kũhithũkĩra kombori na ene nyũmba cia gũkomborwo. Ekina aya arĩa marethaĩte na matharaita kũrĩa maramahumurithirie kuma nyũmba ciao mathaa-inĩ ma ũtukũ. Aikari aya marauga makoretwo magĩikara nyũmba-inĩ ici kwa ihinda rĩa mĩaka 20. Mbere ya thaa 10 cia rũcinĩ nĩ moimĩrĩirwo nĩ andũ matanyiheire na andũ acio moka matua gate mamomora gate na macoka maingira nyumba cia andũ mavunjanga mirango na mamatunya indo ciao. Aikari aya maratarĩria hĩndĩ ya gĩcike ekina matua mirango na kuoya indo ciao. Oho mamerĩte makorwo makĩmane ciringi 30,000 o mũndũ kumaharas na matiga maiya. Kuna nyumba igĩrĩ nĩ kũiya maire. Wendi wao marenda gũtũmĩra hinya tumenderie puroti na thogora ũrĩa marenda. Okorwo nĩ marendaga puroti mangĩatũkũrire tumere mbeca nĩ ici na tũkĩarĩrĩrie. Mwena-inĩ wao ene nyũmba ici nĩo David Waweru, James Wachira na David Boro matarĩirie nĩ gwakoretwo na itharĩkĩra ta rĩrĩ ciumia 2 hĩtũku. Olĩ nĩ ndĩrenda irio puroti ya muthame no mũndũ tũgĩthama ona ndokĩte agatu tutiũĩ rĩu rĩ ara igoti-inĩ ndoigĩte rĩu rĩ. Ongereire na kuga kwĩra mũhũri biacara ũmwe na ũrĩa nĩ mũraia wa bũrũri wa Somalia ũrĩa onake araiga nĩ mwene mũgũnda ũyũ na ena maratathi ma wĩgwatĩri. Mũndũ ũrĩa ũcio ũretwo Abdiel arageria ũrĩa egũthiĩ mbere ya igoti mbere ya tuthiĩte igoti-inĩ rũciũ ũrĩa ekũingata andũ aya othe amamore nyũmba ĩno tondũ na nĩ kwenda kũiriga buroti ĩno na amomore. Na tũkoretwo gũkũ mĩaka 50 ĩrĩa mĩthiru twĩna buroti ĩno tũkoretwo tũkĩmĩrora na tũtirĩ tũigane tũrendia na tũtirĩ mũndũ twendeirie. Mũndũ ũrĩa weri oe na tũtirĩ. Handũ-inĩ TV tawa Mobi wa Munyere. Sasa hivyo akamfukuza sasa akaleta huyu tuko naye. Nayo thirikari nene nĩ kĩũrĩtio gwĩtigĩrĩra atĩ mathibitari na makiria ya Embu makĩrĩ na macini cia kũigana itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ magĩkinyanĩria ũtungata mwagĩrĩru kũrĩ mũingĩ kana na makiria wa ũgima wa mwĩrĩ. Akĩaria harĩ mwena wa mbere ya mũhuro nĩwe seneta wa kaunti ĩno ya Embu nĩwe Alexander Murugi
nĩagĩkĩtie rĩtana kũrĩ Akenya oro ũndũ ũmwe na mũingĩ gĩkoragwo magĩhiũka mathibitarĩ-inĩ gũkorwo makĩrorwo ũgima wa mwĩrĩ mbere ya gũkorwo matanakĩhĩrwo makĩria nĩ mĩrimũ itemi-inĩ ya gũkorwo magĩthaitĩrwo mbere ya gũkorwo makĩhĩrwo. Kuweze kuonekana kama kutawekwa vizuri kanza na mambo zile kute kanza haitakuwa inasumbua watu tena. Mwingine nauliza ni watu wenyewe wajipange waende wapimwe. Hata mimi wakati nisikia hiyo maneno juzi wiki jana nilikimbia kwa private hospital na nikapimwa. Kwa hiyo nauliza kila mtu wote ambaye ako na shida ama ana shida aweze kuenda kuangaliwa. County government and the national trust weza tusaidia tuwe tuko na hizi facilities hapa karibu za kutreat cancer because it has become a great menace sana. Nashukuru tena our senator, our Apple senator vile ameleta matetezi yetu huko mbele, imeweza kutusaidia kabisa. Na tuko na shinda kwa sababu ugonjwa unafika mahali unafagia mali ya mtu, unakuta hata ikifika ni ile wakati mtu ataaga hata ile mbiro ameacha sasa kumaliza hiyo mbiro. Kwa hivyo naomba serikali tushikilie, especially the county government of Embu, tutilie maanani hiyo mambo ya kuhamasisha wananchi ili at least watu waende wapimwe, waangaliwe ndio wasikue na ndio mtu ajijue mapema. Ndio kama umejua wewe uko na ugonjwa wa saratani unjue vile utafanya ndio at least uanze matibabu mapema. Hakikisha kwamba serikali ihakikisha kwamba dawa yenye inatakikana kama nisi hospitali akina level 4 Kiritiri na hizi zingine ndogo ndogo, wacha dawa sifike huko na madaktari wawe, sababu napata ya kwamba ndio facilities zingine ziko wengine hawapatikani. Ni kwa ya county ulisha kuwata mpesa na ruba munene ruhonge-inĩ rwa maũndũ ma ũgitĩri Joseph Mutaria ugĩtetie thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kĩharĩirie gũtigĩrĩra atĩ andũ akũrũ nĩ magĩkorwo magĩkinyĩrwo nĩ kĩgĩna na kĩrĩa magĩtuga kana magĩthukagĩrwo nĩ thirikari kĩa Inua Jamii ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mutaria akinyanĩirie kĩaria nja wa kana na mohoro nja wa bengi ya Post Bank ruhonge-inĩ rwa Kiambu. The first tranche 8 billion and the second tranche that we are paying today is another 8 billion that we are paying today. Of course, 8.3 to make the rest. Then I want to announce here today, and it's very, very important that I say this because with His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, that we shall, from today henceforth, we shall not be paying the arrears. Today marks the end of the arrears that we had. We had a backlog in Kiambu. We have to do it gradually. We may not do the entire everybody who is aging because we have to handle 70 months. And I want this to go on record that these are only the vulnerable people. Those people who cannot manage and those who don't earn a pension in whichever manner, but this should be their pension. Ziwe zisiwe zikiselewa kama wakati huu. Sasa tumeshukuru mwisho sasa zimekamilika, zimelipwa zote. Tulikuwa tumeagizwa tutalipwa 16,000 ya miezi 8. Tulikuwa tumechelewa zaidi ya miezi 8. Tulikuwa na njaa sana, tukaribu mwaka jana, mwezi jana, tukaribu 8,000. Sasa amemalizia. Mungu amusaidie na njia safi. Nĩ riboti ĩgiĩ kĩgĩna kĩa Inua Jamii na makĩria kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩheo kũrĩ arĩa akũrũ, na tũgũkĩhoka atĩ thirikari ona nĩ ĩgĩkoragwo ĩkĩrekereria kĩgĩna gĩkĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo gũgĩteithĩrĩria akũrũ matagũkinyarirĩka na makĩria. Riboti ĩyo nĩ ĩragĩtũhe kamweke tũgĩkorwo tũgĩikĩria ihinda rĩa kerĩ gĩkũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nani oro ũndũ ũmwe na kũnyitanĩra na ithuĩ gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV Mohoro Hwaini nĩ amu ngĩkwĩra gũkũ
tutigoke kana tutige kuheaga cia mihuhu tugikuheaga ndeto nginyaniru na thu na iria kana igitukonie ithui ngatho cia mwanya mwanya njitikiria gikorwo gigikirio ro hanini ndwekorwo gitegetura mitambo niamu ni ndiracokeria na ndiragicokeria na riboti kuma kuria iharo-ini citu. Kuhagira riko na kuihura ni ibataranagia kugia na rangi na munungo mwega niguo ikaguciriria mucirei na nikio nyumba ya Mugikuyu ndiagaga itaha ria kugagura mugeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha ria maitu tugutaraga njĩra ya kuruga irio ngũrani na onawe ugakenerera urugi waku. Nyitanagira na Njeri wa Nyakio o kiumia thaa kenda cia hwaĩ-inĩ tukirunga thiri cia urugi guku kwa Muthingi TV, kihumo gia gutherema. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari nionagira ndutaga wira wa kwendia hema migeka na ngũnia kĩnĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nitutamburaga kĩo gitu na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Kunyita ugeni gũkũ kwa Muthingi TV. Nikio nitugicemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri turi na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Muthingi TV na niĩ Mwangi wa Murugi. Na ota uria ngwĩkũrĩte atĩ twagicokeria na riboti kuma kũrĩ iharo-inĩ citũ na rĩu nĩ tũgĩcenjia kĩratũ tũgĩkĩre kĩaraba tũkĩrũge kũrĩa Wantu Moja nginya iharo-inĩ citũ nakuo tũgĩikie kabirũ tũkĩone maũndũ ũrĩa magĩikarĩte na nĩ atĩ timu ya bũrũri ya athaki arĩa a ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 20 mũbira-inĩ wa gonya nĩyo Chipu ũmũthĩ nĩ makĩhotete kwandĩkithia ũhotani wa mbere mbĩtĩka-inĩ yao ya mũico na ya makundi mbĩtĩka iria iragĩthiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Chipu mahotire gũkomia timu ya Hong Kong na pointi 23 harĩ 19 na ũguo Hong Kong magĩkorwo makĩrutwo mbĩtĩka-inĩ ici. Rĩu Chipu magĩkorwo magĩtũngana na timu kuma bũrũri wa Zimbabwe gũkorwo makĩng'ang'anĩra namba 5. I'm feeling great. It's my first win. I'm really grateful. My first win against Hong Kong, against such a tournament. It's really feeling great. We've been improving since match day 1. So in each game, from Samoa, Spain, now Hong Kong, we've been improving. So I guess the boys just needed that exposure. So if we can get more experience on more tougher games, yeah, it's a very promising setup. And so far, as a campaign, we've progressed so much. From our first game back in our training camp in Amsterdam to the game today, there's so much growth. And today we really wanted to show it. And, I think we did. We played good. But the home side, Kenya, they just played that little bit better on the day and they got the win today. We just didn't capitalise on the opportunities we had. We got down into their 22. We played good footy through the field. But, under the pressure, when we had a scoring opportunity, we didn't quite execute. Nayo timu ya mbĩtĩka cia cricket mwena wa arume nĩ magĩthiĩ kana makĩrĩ na matanya ma gũkorwo makĩandĩkithia maumĩrĩra mega
ngarangano-inĩ cia kũmatha tigiti wa gũthaka mbĩtĩka-inĩ cia kĩmabũrũri. Imwana ici iria iragĩtongorio nĩ nyabara Josephat Irongo na kũrĩa marahotire kũgayana point na timu ya bũrũri wa Tanzania thutha wa mbĩtĩka ĩrĩa ĩkorirwo ĩgĩbangwo kwaga gũthakwo nĩ ũndũ wa rĩera gũthũka. Na tukihiuke nginya kuria mwena wa mbĩtĩka cia bũrũri wa Ngeretha nĩcio EPL nĩ atĩ mũthaki ũrahutagia gabira ga kũrĩhwo kĩrabu-inĩ kĩa Manchester United nĩkĩo Man U nĩwe Anthony Elanga nĩ arĩkĩtie gũthamĩra kĩrabu-inĩ kĩa Nottingham Forest na mũigana wa paundi mirioni 10. Elanga ũrĩa umĩte bũrũri wa Sweden agĩkorirwo nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 21 agĩkorirwo akĩingĩra kĩrabu-inĩ gĩkĩ kĩa Man U na ũkũrũ wa mĩaka 12. Na ndikiwe ukiri na ukuru wa miaka 12 ndiyo ni ati wekaga ni ndukanjurie ndarĩ kũ hau niho tũgũgĩkĩra gaturumo ka marĩa twagĩkorwo tũgĩkomathĩra mohoro-inĩ maitũ ma hwainĩ. Ngatho cia mwanya mũno we wagĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ na gwĩtwarana na niĩ o ndagĩka ici rĩragĩthiĩ kũinĩkĩrĩra. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa rĩu rĩaku. Ngatho cia mwanya mũno na nĩ arĩa magĩkinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wa mohoro maitũ kuma andĩki aitũ a mohoro. Mũndũ ũgwĩtwo ti Kariuki wa Nduati nĩ wagĩtinda akĩhania nĩ tondũ wa mohoro maya maitũ. Mũndũ ũgwĩtwo ti Waitherero wa Njoroge, mũndũ ũgwĩtwo ti Mũcio wa Maina, mũndũ ũgwĩtwo ti Kagera wa Gĩteru mũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo ti Waitherero wa Njoroge. Ngatho cia mwanya mũno niho ndagĩkĩra gaturumo. Ngatho cia mwanya mũno na nĩ tondũ wa mwĩrekerio wakwa. Mũndũ ũgwĩtwo ti Peris Njeri, mũndũ ũgwĩtwo ti Aizo akiuma thutha wa kĩndũ gĩgwĩtwo graphics, mũndũ ũgwĩtwo ti Bethi akiuma thutha wa kĩndũ gĩgwĩtwo kamera nĩwe uma mũhũri wakwa wa mbica, na mũndũ ũgwĩtwo ti Ivoni nĩwe wagĩtigĩra nĩ cia ũkinyanĩria na njĩra ya mwanya mũno. No itanaumĩra nĩ nyendaga gũtiga na ithagumia. Nĩ wega ngĩkwĩra atĩ nĩ wega gũgĩkoragwo kana ũgĩtambũra arĩa makwendete na nĩ wega gũgĩteithagia arĩa magĩbatarĩte nĩ ũteithio waku. Gũkorwo nĩ ũteithio mũnene hihi kana wa kĩmbeca, no nĩ ũteithio o wothe mangĩkorwo nĩ wega gũgĩkoragwo ũkĩohera arĩa magĩkorwo magĩgũtihia, nĩ tondũ maũndũ namo nĩ maingĩ na no ũrĩgĩcemania na andũ na magĩtuĩke a gũgũtihia. Koguo nĩ wega wĩrutage gũgĩkoragwo ũkĩmarekera, na nĩ wega ningĩ ũkĩriganagĩrwo nĩ arĩa magĩkũriganĩrwo. Arĩa magũtiganĩria nayo nĩ wega ũgakĩrutaga kũmariganagĩrwo. Nĩ kũgereka mũgambo ngagĩgũtiga na ithagumia. Ngatho cia mwanya mũno niĩ nginya rĩrĩa tũgagĩcemania haha mũthĩ wa mũtua rũru, ngagĩkwendera mahinda mega. Ũyũ rumoro ndakĩũtiga harĩ mũndũ ũgwĩtwo ti Waitherero wa Njoroge amakĩra na mũndũ ũgwĩtwo ti Kariuki wa Nduati. Nginya tũgagĩcemania hĩndĩ ĩyo, no ndũgakĩriganĩrwo ũmũthĩ njĩra ya mwanya mũno ta mũihangĩri. Koguo ndũgagĩkorwo ũgĩthiĩ kũraihu nĩ amu tabarĩra ĩyo nayo tũkĩharĩrĩirie na njĩra ya mwanya mũno na nĩ rũgano rwa mwanya mũno tũgĩkũharĩrĩirie. Koguo gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Mũthingi TV nĩ amu gũkũ no kuo kĩhumo gĩa gũtherema. Niĩ rĩakwa nĩ Murugi.